Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Thama 20 kamweri kemwe nginyaga 17. Ngai niaririe mohoro maya mothe akiuga atiri: Nie nĩ niĩ Mwathani Ngai waku uria wakurutire bũrũri wa Misri o nyũmba-inĩ ya ũkombo. Ndũkanagie na ngai ĩngĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩ kũrĩa igũrũ kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ kana kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcitungatĩre, nĩgũkorwo niĩ Mwathani Ngai waku ndĩ Ngai wĩ ũiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, na ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha o arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩĩtwa rĩa Mwathani waku na itherũ, nĩgũkorwo Mwathani ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩĩtwa rĩake na itherũ. Ririkanaga mũthenya wa Thabatũ ũwamũrage. Rutaga wĩra mĩthenya 6 ũgeka maũndũ maku mothe, no mũthenya wa 7 nĩ Thabatũ wa Mwathani Ngai waku. Mũthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ. We mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa ũrĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Mwathani ombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa rĩnene ona indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya 6, akĩhurũka mũthenya wa 7. Nĩ ũndũ ũcio Mwathani akĩrathima mũthenya ũcio wa Thabatũ akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Mwathani Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩre nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩre mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, kana ndegwa yake kana ndigiri yake ona kana kĩndũ gĩake gĩothe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 19 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga roho wa mũndũ. Ũira wa Mwathani nĩ mwĩhokeku, ũhĩgagia ũrĩa ũtarĩ mũũgĩ. Icokia: Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Mataaro ma Mwathani nĩ merekeru, makenagia mũndũ ngoro. Watho wa Mwathani nĩ mũkembu, wĩkagĩra maitho theri. Icokia: Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Gwĩtigĩra Mwathani nĩ ũndũ mũtheru, ũtũũraga tene na tene. Matua ma Mwathani no mama, nĩ ma kĩhoto kũna. Icokia: Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Maũndũ macio nĩ ma kwĩrirĩrio kũrĩ Thabatũ ona thahabu nyingĩ njega, me mũrĩo gũkĩra ũũkĩ o gwata mũruru wa magua-inĩ. Icokia: Mwathani we wĩna ndeto cia tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Kĩrĩra kĩa Mwathani nĩ gĩkinyanĩru, gĩthondekaga muoyo wa mũndũ. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 13:18 nginya 23. Yesu akĩra arutwo ake atĩrĩ: Ta gĩthikĩrĩriei mũigue ngĩtaarĩria ngerekano ĩyo ya mũhuri wa mbegũ. Arĩa maiguaga ũhoro wa ũthamaki na ndũmataũkĩre mahana ta mbegũ iria ciagũire njĩra-inĩ. Ũrĩa mũũru okaga akamatunya kĩrĩa kĩhandĩtwo ngoro-inĩ ciao. Nacio mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ
ihana ta andũ arĩa maiguaga ũhoro na o rĩmwe makawamũkĩra na gĩkeno, no matiũnyitaga hĩndĩ ndaya nĩ ũndũ ndũkoragwo ũrũmĩte thĩinĩ wao. Nĩ ũndũ ũcio, hĩndĩ ĩrĩa mathĩnio kana manyarirwo nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, maũtirikaga o narua. Nacio mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro, no mathĩna ma gũkũ thĩ na kwenda ũtonga igathararia ũhoro, makaga kũgĩa na maciaro. Nacio mbegũ iria ciagũire tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru nĩ andũ arĩa maiguaga ũhoro na magataũkĩrwo nĩguo, amwe magaciara maita 100, angĩ maita 60 na arĩa angĩ maita 30. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maathani ma Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũtongoria, na rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani tũgakĩhota gũtĩĩa na gũthathaiya Ngai, na tũkahota gũikarania na wendo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ĩno nĩ mbegũ Ngai ahandire ĩta kĩhumo kĩa watho ũrĩa watuĩkire wa gũkinyanĩra thĩinĩ wa Yesu Kristo. Na rĩrĩa twaigua na twataũkĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tũgĩaga na wĩyathi thĩinĩ wa Kristo, na tũkaheo ũhoti wa gũciara maciaro ma ũthamaki wa Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.